wĩtĩkio wakwa kana Ukristo wakwa ndiena natuĩka wĩra wa maveni ndianatuĩka mwĩra wa maveni ndirarega ona ndirakwĩra ũkaruta wĩra wa maveni no ndakwĩra atĩrĩrĩ ũrĩ marũndũ aya mairĩ kũthi njera kana gũtuĩka mũira rĩu ao nĩwe gũcagũra wenda kũthi njera ume kuo thiĩte igũrũ ona ndũeni na mĩaka ĩrĩ kũ njera yothe-inĩ aithuru tu nĩngwĩtĩkĩra tũnyuate aithuru tu nĩ ũgũthiĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũira Aya, oya kiurire. Aya. Nĩakwĩraga nĩagwĩka atĩ. No menya. No etigira ngukwĩra uyu ni mukora. Mama ngarutigire rucio guku kwaumire ri. No mũtiga bau. Na ndũĩ nĩ kũrũga. No etikia chief. No wona rĩu mũirĩtu ũcio akwĩra tondũ ruga. Ako wapi in the first place? No wona nĩora. Ndia mwĩra ũyũ nĩ mukora. Ukai. Ũyũ. Rĩrĩ tũkinye mama te makinyo. Ndakwĩra ori eno. Mkono wa serikali ni mrefu. Hindi na kangen hindi no eh. Mapatako ko ramang numerili. Kana haica mutindore guku iguru
Aicha muti kwa hiyo tako nene. Ndako kwa hiyo tako nene. Anakorwo na atonya gũkũ. Hello? Hello? Duze? Hello? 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 No kema? Norambe gua? Nakwira atirire. Ichongu, mbagi natiga bau gua na nguo. Mbagi yo natiga bau baku na nguo mbagi mwana na kama kanini. Nisia my sister Ruse ningwezera. Noregua? Norambe gua? Nirakwira atirire. Mbagi yo natiga bau baku mwana na kama kanini. Ina nguo cia sister ya kore karagana uvenyu. Nengo ciecera. No, newe gua? Hello? Hello? Nengo ciecera da icio ciengia? Mkubwa. Ndio nashuka hii njia na huku Ndururuma unasikia ameonekana tu saa hizi. Na hiyo nduthi ya green. Kwani gwe mundu arang'aithĩtie lakini. Ucio amera ni wahani mao kamera ni maana wamona we kamona ngoni ingi kate mwathani nindara njera ringi we kaino ndetie bai Yes. Nitakupea report hata nishuke hivyo nitamuona nikimwona nitakupea report tu saa hizi. Sawa, nitakwambia what happens. Sawa. Nimesikia tu anaenda na huko tu. Pia kwa nini ndugu yake? Sawa, tena ndio nitampata. Sawa. Lakini huko inakaa nje inaishia huko. Hata ndio nikamwonekana nitampata hapo mbele. Hello?
Hello. Bruce. Nĩ nyumire. Kwambũrire na wani kwani acarua nĩ thigari icio iranjaria. Nĩ thitha. Ona nĩ vandu nĩ thithĩte nĩko nĩ thithĩte mko maranjaria. Kana avotire kũra nĩ thithire vau nja. Na ura nĩ Ngai tu andethirie. Nathiĩ ndũgwĩrĩte bikibiki ngĩnathiĩ. Ona nguo ciaku ndigĩte kwa ng'ina wake mai. Nĩguo ndigire. Ndaraigua nĩguo nacokire kũmũvũrĩra. Ndaraigua nĩguo nĩmũvũrĩre na mwĩra nũkũgĩra. Kana ngagĩra kĩvwaĩ. Kũrĩa twatigaga iria. Nĩguo ndigire nĩmwĩrire nũkũgĩra. Kana mũvũrĩre thimũ. Ona rĩu nĩ ndacarua. Ona nĩ Ngai ũrandethia vai nginya nduthi ĩrakĩra yendeku kũruruma. Ĩni. Hello? Nũrambĩgua? Nĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Nginya nduthi ĩrayendeku kũruruma na kũu ona ava nĩ thithĩte nĩ Ngai wandethia avĩtũkĩra ava mũthigari na ndanamona. Wariu rĩu nĩkambata. Wĩkũ rĩu? Ni ti kwangu amba ingi nauma ava ti kwangu enuka. Kana mboke na kugure kithakari. Ndice nĩ twaranĩria thea na kathimo gako kararenga nginya mbia ona mwaki. Hii ng'ino kemane agũkuigĩra. Arafu Nũrambĩgua? Goka hello? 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 Kokararengete thimũ konako vakapau. Mbĩra rĩu. Nũrambĩgua? Atia makothe meka atia mena kakũre. Ate mami? Mamu nake eka atia? Yasa matimbise wega. Icio indo marenda gũtaba timavota. Kava mbĩtũke na ũmwe. Tiga gũkua mũndũ. Nĩketha andũ mavote gwĩtigĩra indo ciene. Nĩndĩrakwĩgua. Tiga mboke twarie. Wariu rĩu. Sawa.
turaruta nä rwa thiri kwa borithi what do you bother nyene na mata ngithire the next 30 minutes eta munyite si umeongea kopro Nimeongea kopro na amesema ako kwangia. kidogo na mati uketa na ngui Ndapera ngire kopro kwa nguo. Ona nda yako ndo angethie tigere kama rano gaku. Nda yako ndo angethie. bana ni na ba ikinya da Kenda. Kenda na ikondia nda mone. Andu la kwala. Mkubwa, huyu kijana tunakaa naye hata tuliwa karibu kumshika, lakini amepotea. Inakaa anaenda upande ya town. Mkubwa, lakini nilikuwa nakwambia mkubwa, tayari ungekuwa umenipa ile bunduki, sasa hizi tungekuwa na yeye ndani. Lakini sawa, tena unakaa mtapata mtu tayari nipeleke town. Sawa sawa mkubwa, sawa. Amba ujire we wathomeire kiganjo iriku tondu ti kiganjo iria njui na thigari mareka uguo kiganjo iria njui ndituagira andu innocent. Sasa madam nini baya niki kiuru nawe tiga kunjuri ni ndu njuru na nini kiganjo tondu roko kindege na gieta mundu wango mari niki kiuru kai kwathia atia ni kiganjo iria wathomeire we no nyende kumemenya tondu ti kiganjo iria njui no anga we wathomeire Somalia. Unajua mimi sikwerewi niki kiruga madam urari uboro wake ni tanjira mumuhingeire uriu urari uboro wau muhingagira andu innocent ogutuko mundu angekiugire mundu ndungiamba gwika further investigation mbere ya kuhingira mundu hold on na gutwira mundu madam polisi na mundu akapolisi ni ndio ngimona manyita ni mapia ngorani na ukikunja ukipiga makelele sijui unasema nini unataka usaidiwe nini sasa njiro muhingeire ku orugo horo wau Rusi ogute kuonge kiugire madam riu oroka goceria muragani uria ena makezi maingi guku itia kwira ndio wathomeire kiganjo muraganaga onake Rusi angioraga u ona uko investigation mbere ya mutwireire madam pore Rusi oragite u Rusi ona rwagire ungimuruma no ayuragire uriku Rusi ni muragani ucio riu eni tathi umuone ena bau uthiere usinguka ibuta muona we no coke cukuru uthome mugitwira andu mukamenya muratwira mundu wina mahite ni ndire ndona kibori niki munorete u nikuraganaga mukira indo cia rume anda mwangarie na uko Rusi ndukamake ngome warakurehire guku
irohoto marakuherithia rĩngĩ nĩ mehia matarĩ maku ngoma icio cia ndũi na bundi gũtirĩ thayũ kuona marakuherithia ũguo magũtunya indo ciaku itonogeire mĩaka ĩyo yothe gũtirĩ mũnyaka mekuona Ngai mekũmona na bundi ndũkamake no he ngoro yaku thayũ no Ngai ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ nĩegũkũrũĩrĩra reke tũhoe Ngai mwega na mũthingu nĩtwoka mbere yaku Mwathani mageni na bundi aragerera Ngai araherithio nĩ andũ Ngai mũmona nĩ ũndũ wa indo ciake theke na moko make Ngai agatuĩka wa kũmuonekanĩra Ngai baba mũrathime na ũmũhe thayũ Ngai baba twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai baba tũĩ nĩũgũtũgacanĩra Ngai na gũtirĩ ũndũ kũremaga Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ Ngai amen na bundi ũgĩe thayũ ici iratũ ciakwa igũthirĩra garama mabundi no kĩhoto nĩgĩkuoneka nĩtoguo ndĩrakwĩra ĩni mama oka ũcio nĩ mwaki wa ũtĩra kũraihu hatari sana aya ĩka atĩrĩrĩ ndũkareke maranĩrie wethi wĩkarwa vau vakuvi nondũ kĩmanda mũkĩu kĩruce nĩ gĩkũmũva matũgũ ũcio nĩ sister ya mama vana ndakoragwo e mũndũ mwega sawa make sure matirananĩria weteng'era vau wĩrũgamithie vau nĩguo matikavecane mĩtũgũ ona ikuũ ingĩathiĩ rĩu nĩgetha ndakorwo ngũbangabanga makĩria ndakamũcorithie sawa okay reke njĩke guo sawa nĩathire Joyce akorwo akĩonga gĩtarĩ kĩa nĩ Joyce rĩmwe nyona rĩmwe ta ingĩmũringa ndĩmũrage I think Joyce twagĩrwo tũmũmbani mũciĩ gwoka kabisa she should not appear ino yani ya wa home tu Loria she's your sister ndeto ciakwa nawe iramũturĩra kũ igego rĩtarĩ kanua gake rĩrĩa mũtura nĩkĩ Loria kathomera gwetũ athiĩ college gwetũ na rĩu nĩwe tũcimbaga achana naye tacio nĩ mũndũ abeaga ratĩ kwaua reke athire ũguo I'm not happy kumaka my dear ngwere nĩ njeri ndĩna yonthe gũtirĩ mũndũ wĩ mwana wakwa nginya mami ũrĩa ũnjiarĩte reke ngwĩre na bundi ngũrũgama nawe wanagwa gũkua na mũndũ ngũkua nawe nginya ndagĩka ya mũico nitasimama na wewe kidete tamaka ngũrũgama nawe atĩ ta njĩra kũrathire atĩa kũrathire atĩa kũrathire atĩa nginya njeri siuongei we nawe mũthigari ũyũ nĩkĩ kĩũru nawe ũtinde ũgĩtũrũmĩrĩra we mandamu nĩkĩ thiĩ na mbere na kũrĩa mũkwaria ndirĩ na thĩna na inyuĩ siuendelee na kuongea tũtirenda gũtinda ũgĩtũrũmĩrĩra endelee mbele na kuongea tukiambia atĩ ũtinde ũgĩtũrũmĩrĩra we have a right for privacy ushinde ukitifuata wewe uko na uilitrase mwingi sana ni hata sijaiona askari kama wewe ushinde kufuata watu hivi hata hawawezi ongea hebu tuondokee niambiwe vile naambiwa tweherere mama fundi nitũkwaria ona ndiũĩ nĩ ũrahũrĩra thimũ we mandamu thiĩ ndũgacoke gũkũ rĩngĩ we wĩna pang'ang'a nyingĩ mũno we nawe mandamu wĩbarie gũthiĩ igoti-inĩ sawa makothi hello atĩrĩrĩ my dear nina kĩheo gĩaku kĩnene mũno atĩ wĩna kĩheo ngakwĩra atĩrĩ niko na zawadi gũtirĩ iheo ciaku ndĩrenda hoi ni ndũkahũrĩre thimũ
We ni kondo mbuzi. Ndugaceri urarumanira ndui. Na ndukahurire ringi. Hello? Amenya mbeta kigui. Kigui. Anumire muthuri ni. Ni vurira muthumbura kana ni ndui. Njari, kanambia gikaraga ni gukuna. Ni we ngukite gwe. Kae niki kakwena thina? He kwina thina munene kamaka ni maraikithia ruci thiini. Ruci uyu wa your brother? Ni. Ni mau riu. Thigarire cia haria station. Riu ukwendaga atia? Ni ngwendaga undeithio ra tugwika ruci aume. Riu ri. No nyende guguteithia. No kuna kathina. Tandu wi. Ruci kuratuika niwe uragite muthuri wake. Aiye. Na kuringana na investigation iria ndirekire. Bena kuru niwe first suspect. Koguo nawe wari ho agikio thiini. Ruci no yuragire mundu cibo uturaga na andu aitura riri na ndutwiragio mundu o mundu. Uri wamenya Ruci gutire mutumia muhoreri ta Ruci. Tareke ngwire Njeri. Bara rũĩ rũkirĩire nibo rũkoragwo rũrikĩire. Nie ni ndaregana na ndeto icio. Ndũngĩmũcũnĩra kĩbiũ. Ndũngĩmũcũnĩra no reke ngwĩre ũndũ ũmwe cibu. Nona takora mũrauga nĩ Kagũre. Ũragĩte mũthuri wake. Eka atĩa Kagũre? Nĩguo ndĩrakwĩra takora ũrauga nĩ Kagũre rĩ. First suspect, second suspect na third suspect. Ni matũtingĩagio na inyuĩ. Ni Kagũre ndĩmũĩ from A to Z. Kagũre ndereirwo gwake. Kagũre gutiri undu wake itoe. Kagũre niwe njikarite nake. No igwa guikana na mundu. Na uririkanaga ni mwari wa maitu urari ugu cia ndeto cia. Ndirakwira uhoro njui ni mwari wa maitu, thakame emwe, guciaro, kila kitu. Gako ni Kagũre murauga ni oragite muthuri wake ri, tutingiagi. Reke ngwire ona mungigia ndiru na Kagũre. Giki kiongo giaku tugagetha mutitu wa ndei. Kagũre ndari itheru. Aumaga wa buru. Na gutire ndiru cia Kagũre irikagia wega. Ndukanende ndiru yake onawe. Reke nguteithie. Haiya. Na riu ĩ Haija. Reke tuthi na mbere no tuiria. Ni tukumenya. Ndu ya ngora nĩ innocent no ekuma. Angora nĩ innocent no ekuma. Ĩni. Ikaya andu aya inyuothe mwĩngĩrathi-inĩ kĩmwe. Ati okoro ya innocent no ekuma. Gutiri undu ngiuga aume na no ndakwira ndangiuraga mundu. Ikai training ici cia nyumu athire ku. Kai Embakasi gwacenjirie. Uria nyonire hara kiganjo gucenjetie. Riu ri ukwaria ugu kana ni ugucenjia? Nie ndingicenjia tondu training ici cia nyuta makana iramakia. Maundu maramureka mumenye Ngai wa muthini. Ndakomaga na kila mtu kiboko yake. Iko tondu nae ndona wikirathi-inĩ kiu kia Kagũre. Na ndakwira atiriri na ni uramenya uraria na cibo. Ndona na wekore o theinie. Cibo, garurirai. Wewe. Hello. Kagũre. Tondu ranjeta Madam Chief, ndakwira atiriri. Mwimenyerere muno. Kairitu gaka kanyu. Gaka ti Njeri. Ura ndigua akiarangia ri. No amwendie. So menya yure mugwika nake. Before kulipuke. Sawa. Tukwaria. Haya. Unembeka atia riu? Ndiwa naye ciringi. Kondo naye ngakinya naye maguru
nĩmbĩkate rĩu mwathani kwa mwana ũcio wakwa gũkuĩra njera kwaru cia gũkuĩra njera nĩwĩka ũguo wĩkĩre mĩwani wĩrigarie ngeirigaria atĩa mami wa nawe no wici niko nĩatorokire cero nathi kuga ngatoka makũnyita rĩngĩ ndingĩthiĩ na nginya na nduthi no mũkũmenyita ndĩ nginya maguta ndina mbia ndina fare nĩnjoka nthi atĩa ni tikoni nenge ndingĩkinya kũu ni mũndũ anathi wakwa nathi kuo nĩtũgĩkara kũu nĩtũnyitwo na ruci twĩkare cero nake alafu nũrona andũ mũtharĩkanĩrĩte kwa mũtharĩkanĩra nginya cibũ wao wairia yakwao ndĩ borithi na mũtumia ingĩ icio nĩaiguire agĩtwo angani no Wairimu kana nĩaiguire agĩtwo atĩ cio nĩkĩ aramũtiria biũ kĩmwĩraga nĩakuĩra cero nĩakuĩra kũu cero tarĩu ũguo ona ndiaririkana cibu onake no nginya makore mayũndũ ũmwe nao tondũ mũthenya ũrĩa wĩngĩ twarĩ na barĩa nĩwambĩraga atĩ mbĩtĩkĩre ũrimũ ona ndianamenya ni ũrĩa mbĩkire nĩguo mbĩtĩkangie ndice kana kwanthũkirie na ngethi icio ciake angethagia netĩkangirie ũrimũ atĩ arĩ mwana ũrĩa wakwa athiĩ rũmande nĩguo ndikogwe kwa ũndũ mambĩkire andũ acio ana ti ega wanao ana cibu ũcio ti mwega kwanza ũcio nĩaigua agĩtwo nyina wa Wairimu nĩaiguire nĩkĩo gĩna nginya mataito ng'ombe iria cieragwa nĩ mwendiũ ciĩ kũu vandũ vau gũti mũndũ wake Murega. Mũkũrũ. Iyo. Nĩnjerire. Ũnjerire. Nĩndĩroria atĩrĩrĩ. Mũkũrũ. Nĩwandakaria mũno nĩkũmenya tũraririe nawe ũroka kũbe mũbĩcĩgu ndetu icio na tũraririe tũriguanĩra nĩtũiguanĩre atĩa iyo tweranire atĩa tuiguanĩre atĩa tuiguanĩre mbĩtĩkĩre na rĩu ndacoka kuga una ndetu irĩkũ ũkiuga kora cibwe mũru ũrĩa arekire rĩu mũbĩcĩgu nĩorire arorire kũrĩa cero ora cero ũramuiga gũkũ gwaku nĩ ndĩramũnyitĩte na bangi ndiũ kana nĩũramenya ũgu na ũcero rĩu bangi ũcio ndĩramũnyitĩte nau ndianamuona na bangi ninjo ndo anamuona no ũcero rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩ nĩwe mabetie ma mũndũ kwiga mũndũ emũgwate akora nĩwe mabetie acio makoragwa mũndũ abagwa mĩaka ĩgana ũyũ ũngĩ nĩ mwarĩguo nĩ ũcio nĩ aroragire mũthuriwe na no ũramũkanĩra ũyũ ũngĩ nĩwe ndĩragwatire na bangi no ũramũkanĩra rĩu ndona atĩrĩrĩ ona nĩwe ũmang'endetie ona nĩwe ũmigaga ona ndĩraigua nginya nĩ ũrugaga cang'aga gũkũ gwaku gwata njĩra ĩno tũthiĩ enarĩ mamu ndiane tũthiĩ ona rĩrĩa ndĩrugĩte nĩngũgũcamĩra rĩu nĩ ũgũikara mũciĩ atĩ ciro ciregwa mũciĩ tondũ nĩ ũretĩkĩra rĩu nĩ ndona nĩ ũracoka ũrakangarũrũka gwata njĩra ũkũrara thĩinĩ ũmũthĩ ũkũrara thĩinĩ ũmũthĩ bĩtũka we ũkũthi kwabwa we nĩwe ũkwabwa mbere ya mwanake ũcio waku wobo kĩobo kĩa mwanake kĩa mũirĩtu waku na gĩaku nĩ ũndũ wa kwaria ndeto njũru cia cibũ gwata njĩra umĩra nĩkĩo mũtĩngĩarĩrie kũrĩa mũciĩ mũgũtikamenyeke kwa mũndũ ũrokora mũiga aba mwaragie nake ndeto cia cibũ na cia thirikari wonu wao mũbaga umĩra rĩu ndĩgũgũcamĩra tondũ tũraririe na ũracoka ũregitũkwa
Ona ndirigirwo nginya bangiura bando goko gwako. Nikio ndungibota kwira mugici gwaco akimbike njera. Ni unwe uko mwethenya riake. Oi mami. Tutwarite kwa wapi? Komia mami ko. Komo bila ko. Ari ama me ko ora vile tamami ko. Ora vile vile tamami ko. Kati kwa ora kana kutora jera we. Tiane motuna ngingo ale. Kneel down. Oi, kini sana ko baida. Oi, kini sana ko baida. Tiane moyo ale. Tiane moyo ale. Katika ngora kwa kai batu. Wale. Kai batu ini. Ara hapo pia kwa manyi. Tulia maru haraka. Oye, no, tulia maru. Tulia cepat. Wakagarang jero kwina ngai matino gutwaririria ndoi aya ndiga tombe tora ga mama sikia ndabu no na ora kwa ni biga nengo thie kuruta wira gundu bwenge mata tubundithetie omwe tubundithetie mundu umwe taukira thie sema nithi kwenda kabisa bude Atendo Atendo Hello Kagore. Askari. Okay. Sawa sawa. Okay, nakwambia at least all is well. All is not lost, eh? Togo ikati riri tondu CS netikira sorry usipindi netekiria aliriswo ri. Oh okay, ona tukwaritie na usipindi. Ndimurisi athie. Muririse. No mwire njire yangi ya mwena ucio ngiriti njega okire no. Okay sawa. Ondikareke athie barabara. No ya mutitu. Ino ya mutitu. Aikuruke ya mutitu. Raisi I'll take care of everything. Achana na haya riu ri. Amurekereria sahihi. Immediately ngiiga thimu ino yothi ukorwo kimurekereria then mbeca ciaku ri na kutumia kwa simu right away. Ndieko. Siwende nyumbani. Ukoja mlelo wothi uinuke. Ndiye musie. Enda nyumbani. Unafurahia sana huku. Lakini ukienda unaogiri tukazia barabarani. Usiende barabara. Unasikia? Hilo na nyeta. Uende hii ya msitu. Ulikumbuka na ya msitu.
Ona ni ndä må kora tiga gå tinda å kä henia dictate no Kari nyu moragana kana kuugana ni atia tondu tuna umereru uguo. Manda mundu wanjigua. Sile kwambia nimeenda njia hii. Kaye kitia ngoni kiyo mui. Magothe? Halo? Ai, simu ina moto. Sasa tawapataje hao watu sasa? Igawa na juu huku ni kwa county commissioner. Rafiki yangu ameshikiwa pale na nikaona hakuna haja ya kwenda polisi. Ati? Sababu wako involved hata chief. Ati ameshikwa? Amevurutwa huko kwa msitu. Nisaidie tafadhali. Tafadhali. Wewe tafadhali nisaidie haki na uharakishe. Ako huko chini kwa msitu na tafadhali. Hata napigiwa simu. Okay. Nataka kuna accident imefanyika hapa na nataka unitumie AP. Na usinitumie polisi tafadhali, please. Na mharakishe. Sasa napigiwa simu. Tumeniambia ni wapi? Hata ndiye huyu anapiga. Aki madam harakisha. Tumeniambia ni wapi? Hapa chini tafadhali. Tafadhali. Haraka sana. Madam wapi harakisha. Tafadhali. Takoro ni ulete kiji gucoka kwa nyire ndungiakua. Yes. Lakini wakati wako umefika. Egukua uguo uragire ucio o uguo uraganire. Oya si uralegire kuinuka kwa nyire guo ndokuinuka kwa nyuguthi matuini. Angire tugire kuinuka kwa ingi atige migunda. Ningoena. Te maturi. Uyu ngai no gendaga kwa irimo thaici. Kwenda irimo. Wakati wako umefika. Kavinda gaku ni kathiru we. Ndakura gutire kundwara. O uguo uraganire no uguo gukua. Na riu as we speak nginya sivo ena mugunda vau eka ngima. Na ng'ombe eria. Migunda ire uraturaga vau rwagiro giciragia. Kenda kabisa. We wana onyangu. At least tutirikirie mundu uyu rahivo. We kana ukira wenuke? Ukira basi. Ukira. Kwenda kabisa. Nafikiri ni wapi unaenda? Madam, ndo kazi umekuja kufanya huku?
Kwa hiyo mwaru madam. Nimeitiwa na hawa. Kwa hiyo mugire ku madam. First aid amefeli. Kwanza huyu alikuwa ananinyonga huyu. Asa madam kwa hiyo mugire ku. Mimi ni mtoto wa shule. High school. Kimya. Niko midterm. Can you shut up? Madam ndio ekite huwa agireka. Oyo nikera sababu ondoa. Madam, hebu simama tafadhali. Hebu simama hapa. Tusikuja. Hii ndio kazi mnafanya? Waibadi wauaji hao. Madam. Acha tupige simu. Hawa ndio walikuwa wamemhijack. Luka seri kaseri. Mnaweza fanya haraka sana maite. Mimi namsaidia. Mtake ikuje haraka. Sikia mlio shiti kama. Ole kota ikutaka. Luka seri ndio ile kuri. Kwanza huyu amekosa Can you shut up? Silikuwa nimekwambia nengo mutethereria. By the way madam tu watu tukite tu madam hata hakuna mahali tulikuwa Sasa sisi tunakuita chief kwa nini? Wewe muuaji. Huyu hata amepewa shamba yangu. Nimewaita, hao ndio wameniita hao. Tudanganye na kuota kwa shamba. Muangalie huyu. Na ng'ombe yangu mimi. Hiyo ana mkono wao. madam Paul niko tu watu. Hebu simama pale. Mama pale. Kuna mahali unaenda? Madam. Unaenda wapi? Napigia na mama. Hebu simama pale pia. Sina ubaya. Sisi niko na Ubaya gani? Umesimama hapa unataka kuua? midterm high school. Huyu mtu anakuwa na madevu ni wa high school. Hebu simama pale. Mama pale. Haraka sana. Hebu nenda pale. Nikusaidia. Tulikuwa tunasaidia. Madam ni uongo, hawa ndio nilikuwa nimekuja kukuitia. Wamemvuruta na hivi. Kwani hamjafika nyinyi? Hebu kujeni haraka sana. Sasa niko njoo madam. Hebu kaa pale. Kochoa pale. Acha napigia simu madam. Madam. Hebu kimya. Huyu anatoroka madam. Huyu anatoroka huyo. Hebu simama pale. Huyu anatoroka. Akiona huyu. Nimetoka kujisaidia. Uja ukunya pale, kunya pale. Ukitaka kukojoa kojoa pale. Mikora. Huyu madam anataka na vitu zangu zote. Simama hapo. Si hawa ndio wanajiita machief. Na huyu amebeba ati unataka kugawiwa shamba. Shame on you. Huyu hata kimya. Vijiko amebeba. Sasa mimi madam mwanafunzi shamba. Hebu kimya. Ndio nionea. Kimya.